Thama gĩcunjĩ kĩa 27. Aka kĩgongona na mbaũ cia mũgaa, kĩa mĩkono 3 kũraiha na igũrũ, gĩkorwo kĩiganaine mĩena yothe, mĩkono 5 kũraiha na mĩkono 5 kwarama. Thondeka hĩa inya, o rũmwe koine-inĩ ĩmwe ya kĩgongona, nĩgeetha hĩa icio na kĩgongona ikorwo irĩ kĩndũ kĩmwe. Nakĩo kĩgongona kĩu ũkĩgemie na gĩcango. Thondeka indo ciothe cia kĩgongona irĩ cia gĩcango, ũgĩthondekere nyũngũ cia kũrutaga mũhu, na icakũri, na mbakũri cia gwĩkĩrwo thakame ya kũminjaminja, na njibe cia kũnyiita nyama, na ngĩo cia mwaki. Thondekera kĩgongona kĩu gĩtara, na ningĩ ũthondeke mũkwa wa gĩcango, na ũthondeke mĩrĩnga ya gĩcango, o ũmwe wĩkĩrwo koine-inĩ iria inya cia mũkwa ũcio. Ũige gĩtara kĩu rungu wa muoho wa kĩgongona nĩgeetha rũkinye nuthu ya ũraihu wa kĩgongona. Thondeka itugĩ cia mũgaa nĩ ũndũ wa kĩgongona na ũcigemie na gĩcango. Itugĩ icio itoonyio mĩrĩnga-inĩ ĩyo nĩgeetha ĩgaakoragwo ĩikarĩire mĩena-inĩ yeerĩ ya kĩgongona hĩndĩ ya gũgĩkuua. Thondeka kĩgongona kĩu na mbaũ nĩguo kĩgĩe na irima gatagatĩ. Ũgĩthondeke o ta ũrĩa wonirio rĩrĩa warĩ kĩrĩma-inĩ. Thondeka nja ya hema ĩrĩa nyamũre, mwena wa gũthini ũkorwo ũrĩ wa mĩkono 100 kũraiha, na ũgĩe na itambaya cia gũcuurio cia gatani ũrĩa muogothe wega. Ũkorwo na itugĩ 20 na itina 20 cia gĩcango, irĩ na tũcuurio na tũmĩkwa twa betha itugĩ-inĩ. Mwena wa gathigathini o naguo ũkorwo ũrĩ na mĩkono 100 kũraiha na ũgĩe na itambaya cia gũcuurio, ũgĩe na itugĩ 20 na itina 20 cia gĩcango, irĩ na tũcuurio na tũmĩkwa twa betha itugĩ-inĩ. Mwena wa ithũĩro wa nja ĩyo ũkorwo ũrĩ wa mĩkono 50 kwarama na ũgĩe na itambaya cia gũcuurio, na itugĩ ikũmi na itina ikũmi. Mwena wa irathĩro kwerekera kũrĩa riũa rĩrathagĩra, nja ĩyo ĩkorwo ĩrĩ ya wariĩ wa mĩkono 50. Itambaya cia gũcuurio ikorwo irĩ cia ũraihu wa mĩkono 15 na ikorwo irĩ mwena ũmwe wa itoonyero rĩa nja ĩyo, na ikorwo na itugĩ ithatũ na itina ithatũ, na itambaya ingĩ cia gũcuurio cia ũraihu wa mĩkono 15 ikorwo mwena ũcio ũngĩ wa itoonyero, na ikorwo irĩ na itugĩ ithatũ na itina ithatũ. Naguo ũhoro wa itoonyero rĩa nja ĩyo, wĩkĩre gĩtambaya gĩa gũcuurio gĩkorwo kĩrĩ kĩa ũraihu wa mĩkono 20, kĩa ndigi cia rangi wa bururu, na cia rangi wa ndathi, na cia rangi mũtune ta gakarakũ, na gatani ĩrĩa yogothetwo wega, wĩra wa mũgemia mũũgĩ, na gĩkorwo na itugĩ inya na itina inya. Itugĩ ciothe gũthiũrũrũkĩria nja ĩyo igĩe na tũmĩkwa na tũcuurio twa betha na itina cia gĩcango. Nja ĩyo ĩkorwo na ũraihu wa mĩkono 100 na mĩkono 50 kwarama, na ĩkorwo na itambaya cia gũcuurio cia gatani yogothetwo wega ya mĩkono 5 kũraiha na igũrũ, na ĩrĩ na itina cia gĩcango. Indo iria ingĩ ciothe cia gũtũmĩrwo wĩra-inĩ wa hema ĩrĩa nyamũre, irĩ cia wĩra o na ũrĩkũ, o hamwe na higĩ cia kwamba hema, na cia nja ciothe, nĩikorwo irĩ cia gĩcango. Atha andũ a Isiraeli makũrehere maguta marĩa makeere wega ma ndamaiyũ hihe ma gũkũheaga ũtheri, nĩgeetha matawa maikarage maakanĩte. Thĩinĩ wa Hema-ya-Gũtũnganwo, nja ya gĩtambaya gĩa gũcuurio kĩrĩa kĩrĩ mbere ya ithandũkũ rĩa Ũira, Harũni na ariũ ake nĩmaigage matawa maakanĩte mbere ya Jehova kuuma hwaĩ-inĩ o nginya rũciinĩ. Ũndũ ũyũ ũtuĩke watho wa kũrũmagĩrĩrwo tene na tene thĩinĩ wa Isiraeli njiarwa-inĩ ciothe iria igooka.